Niä kuma rä rä a ndoire ũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩ thondekete maũndũ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ na demokrasia ya bũrũri wa Kenya nĩ cenjetie mũno. Ti mĩario yakwa nĩ ya President William Ruto yaragia na ceceni ĩmwe ya mohoro ya Al Jazeera, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ arehũrĩire ndebe mũno na kuonania atĩ kuma rĩrĩa we oire ũtongoria Kenya nĩ ithiĩte na njĩra ĩgwete. No araugire atĩ nĩ aninĩte ng'aragu gũkũ bũrũri na wagi wa irio, akararamia uhoro wa gĩthomo, na no araugire atĩ we uhoro wĩgĩmaine na ũtongoria wa Samia Suluhu nĩ arauga atĩ nĩ arekereire nganja atĩ arahotania na gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana. Ciĩkaratathi-inĩ gaka ka mbere igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ, na Wakenya no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo mĩario ya President William Ruto. Inooro, shesheni hakuhe nawe.